Mashinamo Inoro FM. Oscar Shiro, Any Princess, Karalani, Bajake Noe, Kagamane Nogatia, Ukinya Mpensa, Nimawe Ngatia Pio, Wanona Kere, Nera Vitia Kengori, Nimawa Chiro, Inge Hota Kumegura, Siroyo, Sumbene Mesa Sigana, Iliae, Oruga Gariganasya, Majani Namo, Akengori ni Maigano, Enomba Jasi, Yakule Kerete Jano. Mando Mirenie, Igavera Magamono, Ukereniagua, Ukonjiga Tamodongo, Dewana Kehe, Igana Dienare Duka, Ekinya Popo, Nago Wetere Chenji, Siroyo, Sumbene Mesa Sigana, Iliae, Oruga Gariganasya, Majani Namo, Akengori ni Maigano, Enomba Jasi, Yakune Kerete Jano. Asino, que debería tumiame a beautiful mother Sijuja. Mera maga dio, ese arete wa. Inge tiama, mitiembesa si saruni, ojo kangeria, wenjo kenyo dinechoni, de unie mando, na yage samba ya moto, na hanireta, soso wa miaka mirongo, siroyo. Bene Mesa Sigana, Iliae, Oruga Gariganasya, Majani Namo, Akengori ni Maigano, Enomba Jasi, Yakune Kerete Jano. Kemani, Keiberia, Sibamona. Kiumbusiambao, Rokanjeranu, Kagemwa Aramodeya, Atendo Kiona, Pesa Siakoboranyana, Sae Siakoko, Tanyo Isiumagana, Siroyo, Bene Mesa Sigana, Iliae, Oruga Gariganasya, Majani Namo, Akengori ni Maigano, Enomba Jasi, Yakune Kerete Jano. Onjikaragia, Nikaramuna iratagi, Iganareria, Ogotigira Kerapa, Ogorireke, Nakingwenda Utareria, Igiderianie, Norondi Korindiarenge, Siroyo, Sumbene Mesa Sigana, Iliae, Oruga Gariganasya, Majani Namo, Akengori ni Maigano, Enomba Jasi, Yakune Kerete Jano. Iparinja na Egenie, Enomba Jasi Yakeria Jano. Ay ay. Ankani, ya maina mogili. Ijera hau, namuka wa brother. Good afternoon. Etagwa Shiro abaja tiro baro etagwa no banjeti. Ogo ne kwa Inoro FM ni moshi wote ginotana. Good afternoon, good afternoon, good afternoon. How was your weekend? Ndiraki obuma odoma mothe makire fitio na wewe fiti na tugo wika nirakigire na weekend njega na Ngai arakurathima wega muno makiria weekend yaku otherwise rana atia. Ongoragera
no iko kimbucia mbao no kanjerandu kagemwa ora muthenya atendo kiona pesa cia kugura nyanya sae cia kugo anjo isiumagana siroyo bene pesa sigana iriae oruga garigana cia majani namo makingori ni maiganu enomba jeti yakundekerete jano tire kindo kiruta kugera muthuri kana mwanake kana mundurume mwinake na ndugu na ni stingy, alafu tena kila kitu ukitaka yeye mwenyewe anakufanyia budget. Ati ukira ni saluni nebe sigana ati giritha togotagithi kwa nyina mwangi ukara mwana ngirie mwana magana matano shida no one hado na Valentine hado akuhe mahua ya gukwira muthie haria broti mukanywe sai yako negere mahua bene mesa sigana iriae oruga garigana tia majani namo makengori ne maiganu enomba chetangai yakunekerete jano tire kindo kioru ta mundu uradeti agakorwo ati niragwikira budget kana muthuri waku akone agwikira budget ati akima muci uguo anagutumira magana meri kana anagutigira magana meri ndinyo magana meri ne njuru ni wa macaria munyite wega no eno hoti wa gutigiro na magana matano no anagutigira magana meri akwira icio ne nyeni cia thate kwaje moya ginya karatathi arumeta acio kana makahingura kindu gitagwo kakirete na kakirete angegakona ikaraga okaga akwira sukuma wiki okuruga cia ciringi thate aya gitunguru na iria ona ndamenyaga iria ni riongererekeire ti 50 we watigite ni 60 ukara balance ile atigara hani ciringi ringi gibao akona to guteithika mwega muno na rumeta acio ni oru because let me tell you something kile mekane kuhinyiriria mutumia ucio ndungida kuona mutumia ucio ena ciringi yake kana ndururu kana ndungida ni aria matenda gukiro ni atumia ao na iko ni mama kwa maana oguo ati higo ciothe ndi arona mutumia wake mbere yake kumukira aiguaga yo ni insecurity aiguaga oguo mutumia ndafati gukora na mbeca nyingi kungira nina nifati kumubroshidwe awa ni shida kweriria tumia matire na mbeca taseraga guku na ndi onatiga wahinyiriria mutumia waku ndani ona ndururu ucokae kumira guku barabara urenda atumia aria maratwarithia makari manene urenda atumia aria mena mbeca urenda na waku utigire mucio hinyiririe fati guconoka no horo icamio tavote ni saitani bene mesa sigana najua muda ni nyorosha lakini najua nimegusa takengori ne maigano ena bajeti yakunekerete jano. Good afternoon, karibu tena sana gitagwo wa macirana ndi na uru na mundu otherwise tiga weekend yakwa irakiagirire wega muno makira ndoka nira tukoto kihuri kama kawaida kama dawa na tugo wika ni nyanya na dakika 19 nimekuja na pesa mingi tena sana ndina shiringi 5,000 ndina shiringi 10,000 irandi pediatri wa maito urajiga atia niye mwenyewe urajiga atia nirenda kunegereria pesa ici kana ndurenda pesa ici ni shiringi 5,000 kana shiringi 10,000 kwa changamukia nene star 236 star 2 hash nyamba juga wa masharia gutire mundu thiini wa draw wene wa gukora we wa mbere gukora ukigira thiini wa draw ino na togwo wika ndugakorwo ti uroka ucoke kiuria kimwe yasa coke ciuria igire coke ciuria ithatu coke ciuria inya because uranegereria mbeca ni uracokete ciuria nyingi muno makina ciuria ciri ni ciuria cigemaine na Inoro FM tabara yako ihuria ri no mikaga ni wa macaria B ni Morini wa production ni wona yule Morini ndukuimwo mbeca ni ukuyo point 50 na wona wanyita right ukanegereria 100 point no neoneke ono gwete because kiria kurangathie na mbere ni ati points ciaku ciothe ni iramata wega muno makiria thiini wa draw ni gugutindika thiini wa draw ya showa ni gugutindika thiini wa draw ya haria muthenya wa rucio tukeneana karataru igwete kukenea ngiri 500 ogakorwo nawe uri thiini wa draw ereko wa maito wa draw iyo tuhama ginya hau thiini wa star 236 star 2 hash
Inoro Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩna Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, rono ya bonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩna Ũtana. Inoro Mũciĩ wa Tũgĩna Ũtana. Deithia ndirikanage aciari ndithũkũma ĩmaikagia kĩndũ ĩyo manderire reke metĩage nani mwana wao ĩmaheage gĩtĩo ongerwo matukũ indo cia herere kĩnjũ itigũnaga kĩndũ gĩa kũiya gĩtire kĩrathimo ruta wĩra na hinya deithia kũgĩa na kĩo we nĩo ĩ mũrĩmi noinaho guoko ai rĩrĩ nĩ ihoya aririririri njuga ngamio njigwe njuga mbunge gũkaĩra ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njohi na iki deithia gũkĩra tene nĩgetha ngemathire reke mũrengeti gũtuĩke thũ ya niĩ mũrũngũru wa njamba ũmathaga na ime ndikanehoke mũndũ witũ ũkoima na njĩra omio nawe hoyagĩra indira ndĩ Nairobi ũria Ngai angitĩre tondũ kũrĩ metino ndathũkũma ciringi ngahota gũikia karimũ na ndikanatahwo niĩ nĩ njohi na hiki ai rĩrĩ nĩ ihoya aririririri njuga ngamio njigwe njuga mbunge gũkaĩra ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njohi na hiki kwaria maciringi rĩrĩ hinya kuoneka na yatonya mũhuko nĩrũmaga mũndũ ndũkanareke Ngai gateyo nĩ mbia cinyonetie raha ya njohi na hiki Ngai baba ndeithagia ndũmie mũciĩ wakwa igate mũtumia na ciana ciakwa itagĩra nama ikagwe magerio-inĩ tondũ ahiki Nairobi nĩguo mathakarire ai rĩrĩ nĩ ihoya aririririri njuga ngamio njigwe njuga mbunge gũkaĩra ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njohi na hiki ndũkanareke thĩne ta mũndũ gũtahwo reke ngĩe na indo ta mũndũ ũraracĩrio ndathima kĩo gĩakwa na njiarwa ciakwa ta ngumo na ũgoci igũgũcokerera ndũkanareke thĩne ta mũndũ gũtahwo reke ngĩe na indo ta mũndũ ũraracĩrio ndathima kĩo gĩakwa na njiarwa ciakwa ta ngumo na ũgoci igũgũcokerera ai rĩrĩ nĩ ihoya aririririri njuga ngamio njigwe njuga mbunge gũkaĩra ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njohi na hiki eni ekũbĩũria nĩ njohi na mũndũ kũbĩũria mũndũ manga eni aririririri rĩrĩ nĩ ihoya ya mbunge gũkaĩra rĩrĩ nĩ ihoya ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njohi na thuri Tago the lane Mũrĩithi John Walker
Ogore kwa Inoro FM mushi wote ginota ntabaraka yore muthenya wa Monday tariki tiege ni tariki 10 tariki ne kenda mwezi wa February mwaka wa 2026. Good afternoon. Tiwa mashare tupatie za weekend. Kwani kulikuwa na nini weekend? Kwani mliniona mahali na niliwaambia msiwahi choma nyenye. Hemo ndo wanyo nile hado weekend. Agoina ka video gako yone yae. Ni gutire mundu ko emono kutawa masaria ona family yako yothe ni makorogo moi na ciana ciako ciothe. Ungikano na video yako ratire na ku ati higite maitho ati angangethia ati na kuguru kumwe kuina mugira kuria gungi. Iyo ni yae. Dithi dako na ngikoro kwaja ugikorwo wena video ya weekend ino ya Wamasaria hiyo nayo una cheat tondu ni ndinauma mucie weekend ino yothe Saturday Sunday ona Sunday no hodera umire guthie kanitha kama uko nayo ni wogo mwana kioyo ndotige kweamba mwana kio kongoe anagwo ni Ngai namenye Ngai wewakire mwanake ni yombo kagonere mbute ndotige kweamba eta mapuri ona gutari mbura don't boast you like a brother without rain. Oye kerimu oinota mwato ureamba niondo ambetana ngari na kwanyunge chagi dore onaga thono asialia kumatura gona maithori utige kweamba eta mapuri ona gutari mbura don't boast you like a brother without rain. Yabakuna ciana riguteithagia iria iciarĩtwo nĩ angĩ nawa ciana ngĩkũrĩra thimũ nake mwĩraga ndũkwenda gũtangwo utige kwĩamba eta maburi ona gũtarĩ mbura don't boast you like a brother without rain. Irio muko ni aikia taoni na megukuhio tuotare kendo koronia mapenzi ukerwa newe mpoiso na nikuri hindi ugetwo wa rubanji tutige kwĩamba eta maburi ona gũtarĩ mbura don't boast you like a brother without rain. Manake ngwere murinda tongagwo ukuina kenda iguaga ciegamba namenye kuruta na kotigo cokia kwĩhĩndĩ ũkarĩra na rũrĩria andũ anyu tutige kwĩamba eta maburi ona gũtarĩ mbura don't boast like a brother without rain. Murinda tongagwo wina kenda iguaga ciegamba namenye kuruta na kotigo cokia hindi ũkarĩra na ũrĩria andũ anyu amenya kuruta na kotigo cokia immediately
Etagwo Maikiroa. Inyanya na ndagĩka 20 tuko kune kwa Inooro FM titikiti second 46. Ero nginya ũgathimathimĩrwo kidogo ũcio nĩ rũa ndũngĩmenya nĩ atenda gwĩciria next story bora thakamuno makire don't boast at without a rain when okay thank you so much and go kune kwa Inooro FM good afternoon tabarana nayo nĩ yakaihoria tutigarĩtie thikũ muthenya tariki kenda no wega tutaithĩrĩrie gũkorwo tũgĩtara maũndũ 1 2 muthenya Monday tariki kenda aya Tuesday ni tariki 10 Wednesday ni tariki 11 Thursday ni tariki 12 Friday ni 13 kiriro ni 14 kiriro mwaka mzima kutoka last year utidete ugetupost no make sure ule tupostagira no yo gakurehera maua na uangalie vizuri ndio utureteti nimepostiwa ikuwe ni wewe peke yako unaona status Ngegwira na kitu leo tutike kwaria muno megie mwendo nyamaza my friend ona maga kuyo mahota wa masalia guti mundu ukamenya kana ni heiru kana ndu na heo sawa utidogiwa my love uko ndaga kuririkana Saturday na by then inywa tumia muririkane ona thuria nyino maheo mawa ni hard mandikiro mahua ate ni mairetu kulifika wapi hapo ngana jogere batiko yo mahua ni mutumia wake wa masalia ri ndabati kuhe muthuri wake mawa that is a question tofati ukoro na ithuri tarire nithi turakoro tukirora thuri aitu tumatwarire mahua tumonie wendo kwaje gikoro ndumwaragirie muthenya ucio mwaririe wega morning my love how are you doing wokira ati muthuri wakwa umuthiri muthenya wa Valentine muthenya wa wendo ukwenda gwikire ati muthuri wakwa kiria utamwikagira mwikire muthenya ucio lazima watu wazoe kupendwa bwana no ndarari ugo morinya kabia gucunga yo ni topic mutaramieta muthuri kiroko kira okondo muvangagira tukuo twa gwikira muhurire gakasivu gake fathi muigire vest yake hau wa mudani hau jeans ciake hau ekire athi na umuhe ona muthenya ucio fatie kuma massage na tumbaguta wega before umete auga ni manda hikanirie ni mane ngoro na nyina wa ciana ciakwa muthathaya wega ni muthenya wa wendo muonio wendo are we together women ladies are we together kana gofotha ndafotha ndariana mwana oyo makaumira na mwana oyo ungi I know but you need to hear that all right tokinya tukorwathirire ni kama irathite gwetha mahua macio akurehereri uyo kamwika ate kiroko kiu muthathaye wega ona gwe amwe mokiraga mutumia wake arorete na kuu ruthingo-ini muthenya ucio nyita muthuri waku tuko wira you know baby atujakuwa tukipelekana vizuri no rekio muthe nguhimbirie ngome nguhimbirie muthenya wa wendo akwani akwaingi munyita gwagezia ni kumurandira agirara ke ogwa Sakako guraire tigago sonoka urahenia niki ukendua kirimo endere awathire kurane oirire na ne amaria erarinda makinya agaka nikega Saturday ukiroko tondu wakimenya riu for example ri aiko mundu akauma Saturday sokithia hau Saturday ubatie kumuinira gaka acoke kuria arari ndukwenda ngoma Sakako guraire tigago sonoka urahenia niki ukendua kirimo endere awathire kurane oirire na ne amaria erarinda makinya urandigire nyiki kibinio ni ngoro kwendete makiria akaniganiria nienguonagia ikeno anyonia mahitia niye ndaconoka na wanjonorithia wega wakwa wothe wandihana uru wendorea ngwendete auhakandaka gitio na ngatho ciothe ciorira thi nikundukanĩria cumbi na cukari atirĩ ũndũ ingĩ
ingiuga mweke ndugukago tiga kunjiguithia hoto cia maheni ndikwenda ngucanio mitino ya mĩciĩ na harĩa ngomaga hatirĩ ngũngũni uthiaga hwaĩ-inĩ ũgoka kĩroko rĩrĩa ndĩ wĩra-inĩ njugage ũrĩa mũciĩ ona ndoimagara nawe ũkoimagara ũmenye mũrĩa ngime nĩ arĩ mũkĩmĩri hatirĩ ũndũ ingiuga mweke ndũkũkagwo tiga kũnjiguithia hoto cia maheni ndikwenda ngucanio mĩtino ya mĩciĩ na harĩa ngomaga hatirĩ ngũngũni uthiaga hwaĩ-inĩ ũgoka kĩroko rĩrĩa ndĩ wĩra-inĩ njugage ũrĩa mũciĩ ona ndoimagara nawe ũkoimagara ũmenye mũrĩa ngime nĩ arĩ mũkĩmĩri gĩcoka kũgũraire ikiwa thĩ kwĩmwe na niĩ ngũcaria ũngĩ mwega na mũgima na mbagio magũrũ ndaigwo gĩtanda-inĩ harĩa arakomaga arĩkomaga ũngĩ gĩcoka kũgũraire ũhiki wa thĩ kwĩmwe na niĩ ngũcaria ũngĩ mwega na mũgima na mbagio magũrũ ndaigwo gĩtanda-inĩ harĩa arakomaga arĩkomaga ũngĩ Wabe Garetia dakika mirongo no ina 38 60 minus 38 2 kare ai adiada da ina ndeka 38 na ndeka sikosi 60 minus 38 2 kare kajeo 22 ati mnaniuliza kwa nini niko na shades na ni Monday no ni style tu ni style hakuna kitu tie mundu ndira sogoda ni nake weekend definitely hadi gora ucio sogoda mwena guo by the way ta masari rekira shades nekina ni mad kaithina we hakui mad kwani mande kuna what Liz Jane nimekuona tena sana Esther nakuona tena sana Ndio piani fit tena sana Rachel Jenga good afternoon ndira kuona muno makeria masaria ndira kuona Tra Mike Joki thank you so much urajira tuko fit tena sana tabarani yako ihoria ndina shirigi gridano kana shirigi grikomi shia changa mkia chapa wa maito odno wangane ati nikomenya ati ndina shirigi gridano kana ikomi na kurigana na besa irie kana ciuririo racokia cigi noro nikio ngukuhe ithano kana nguhe ikomi ni sawa na mathaa mangi twitikiria I'll still call you nigetha twaria na ngorie kana wamukira mbeca icio are we together up to that point na changamkia chapari urahinya star 236 star 2 hash na imagine thini wa draw dina ando ingi na ona wengira draw jayo kuhe mbeca no uraingira thini wa draw icio ingi mam uri thoko no gukwendia urendia nduke nguhe mbeca ici kibro ri wira-ini wacha nikupatie hii pesa bwana wewe wa maserindadi nake kana ni aire pesa you know maneno tu tukibia mwaka wa Valentine
rĩrĩa ngũinanga kũinĩra rĩrĩa ũgũcera tũgathiĩ nawe Joni mwendwa na wandiga rĩrĩa ngũrota ndotaga nawe na rĩrĩa ngũinanga kũinĩra rĩrĩa ũgũcera tũgathiĩ nawe Joni mwendwa na wandiga hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo ũite maithori ũkarĩra na ndũnyone hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone maũndũ maku hingagia mothe ona andũ aitũra nĩ moĩ ũguo ndirĩ na ũru nĩ ngũthiĩ gwitũ Joni mwendwa tigwo ũhoro maũndũ maku hingagia mothe ona andũ aitũra nĩ moĩ ũguo ndirĩ na ũru nĩ ngũthiĩ gwitũ Joni mwendwa tigwo ũhoro hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo ũite maithori ũkarĩra na ndũnyone hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkarĩra na ndũnyone mwana ũyũ witũ nĩ ngũthiĩ nake ingĩenda kũhe thĩna Joni mũkĩrĩa ngũkũ na nyarari ĩyo ndakae kũmũrora igũrũ mwana ũyũ witũ nĩ ngũthiĩ nake ingĩenda kũhe thĩna Joni mũkĩrĩa ngũkũ na nyarari ĩyo ndakae kũmũrora igũrũ hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo ũite maithori ũkarĩra na ndũnyone nĩ ũru mũno makĩria by the way gũkoragwo atĩ amemerekia Inooro FM atĩ marauma na kũu nja hĩndĩ ĩrĩa mena kũu nja matũmage message atĩ ngeithia niĩ ndĩkũhũragĩra ũkĩgeithia haha mĩtambo-inĩ waĩ na mũndũ ũranjogotha ndarĩ wĩra atĩ wa macaria ngeithia ndĩ mĩtambo-inĩ kĩa ngũhũrĩre arĩ we ũgeithie andũ maigana tondũ warĩ kĩgwe tu ndũrĩ wĩra na no kũnyarũmĩra message nyingĩ cia kũngia atĩ ngeithia mĩtambo-inĩ ũgũthirĩkie tu tondũ ndĩ wĩra na mũndũ nĩ mũmemerekia wa Inooro FM acha tu wewe mwenyewe ukuje tu hapa tufanye tu wewe mwenyewe tu ujisa unajua ni vizuri Hello. Sam Jogo na wewe geithia mĩtambo-inĩ Ũngĩgeithia mĩtambo-inĩ ta wewe geithia rĩwe yani wĩ mũtangathi wa Inooro na wĩna kũnja ehe ũgeithia ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ thaa ici arĩ wĩra ngũkũruma we arĩ wĩra ũkuga geithia kũ okay geithia mwana witũ asa ujuga njitagwo Sam Jogo na nĩndegeithia na rĩu nĩ kwa Inooro ũguo tu ngũrenge ndio ndakũgeithia ngoka tũkĩte wĩra-inĩ uga nĩndegeithio nanie ndageithia ndĩrera maburutirĩria aikare mĩtambo-inĩ we ndũranyita ugire ũgeithio ndenda wĩgeithie mĩtambo-inĩ ndenda ũngeithia rĩwe uga njitagwo Sam Jogo na nĩndegeithia Jomo
Ari na wabici nene. That was Sam Jogona. Hivi ya mitambo. Aya duathi nedagatia atire modo edaga kero ni unge naguo wiru negwa moike modo wa wiru moisa twekaga murogi modo wa wiru moisa twekaga murogi atire ne tokaigana na itwathe wagia pesa te oya ga saitani icio ni gota sihe maitho athe pesa tare na wasiwasi athe pesa tare na wasiwasi Joseph wa Auto Empire Kiambu Road no radio phone tawera ethera ciana igamato ugewega tawega undu tocio endaga gwethemo endawega mutigeria tukeithi endawega mutigeria tukeithi gotire tukaigana na ithuothe wagia mbeca te oyaga saitani icio nĩ igũta cihe maitho ethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi ethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi Maina K nĩ wa Maina K Butchers arĩa marũrũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩtho nĩ mũthenio na kana wĩ mũhunjia ngoro yaku ĩtecuma waiga wĩ bara no nĩ mũĩ ũrĩa ũreka waiga wĩ bara no nĩ ũĩ ũrĩa ũreka gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe wagia mbeca te oyaga saitani icio nĩ igũta cihe maitho ethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi ethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi gĩtawa Stebo na Gidori Omorio Karati gũra ngari thogora ingĩ iga muoyo gĩa kaburoti ciaku ũgĩcietha marĩa wiki reke marie mere magethe ciao reke marie mere magethe ciao gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe wagia mbeca te oyaga saitani icio nĩ igũta cihe maitho ethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi ethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi Joy wa Macharia etha mbeca igachuko gũtirĩ kĩega kĩonekaga na raithi gwatuĩka o mũhaĩ ũgũtũũra ũhoete mĩaka yothe ũgũtũũra ũhoete mĩaka yothe gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe wagia mbeca te oyaga saitani icio nĩ igũta cihe maitho ethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi ethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi Josefaita ũrĩ ũkuenderi Nĩ thaa inyanya na ndagĩka 49 gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tiginontana. Ndimenyaga andũ marutire ko kawĩtĩkio kau kana kameciria kau atĩ wona wagĩa mbeca nyingĩ atĩ anga we ũhoyaga saitani anga wona weka atĩa nĩ igwa mũndũ ũcio wake anga kũnĩgũrĩra gwanga kĩ nĩ wamwĩrire saitani nĩ arĩ mbeca ona inyuĩ wachene o mũndũ atonga kwa njĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru totongete ũkagĩa mbeca nyingĩ ma ũkarathimwo nĩ mwathani ũkagũraga kanari neighbor wanyu for example God forbid akahuruka kana nona nginya ni amuruta igongona kana kazi ni yaku akona ũru kana hihi akarwara watuĩka rĩu mbeca icirĩ nĩ hĩndĩ ararĩra thakame onayo maheanaga ũhoro wa thakame na ũhoro wa kuoya saitani rĩ mamenyaga kĩ atĩ saitani endaga thakame
wanajulianga wapi mamenyaga ati magongona marute gwothe tondu we ni warathimwo ni wagia mbeca kwaja riu ukahikania ndrai na mutumia uraikarite miaka 3 kana miaka 5 ni wahikania riu ni waka kanyumba kega kwaja riu gaka na gukuruiru ukagega kari kega ciana cia kuru cikambia guthe ukaigwa ucio ya ngoma kwaja riu gitirivo-ini kiu mwathani nake ageciria hurukia ciari yaku mucio mathiko andu makururaga guka ni guita maithori kururaga avu moka na shades kurura nona kinya ndakirira kwaja hari haguikia tiri marora kani uguikia watuika ati riu we no waruta na igongona kwanyu gicagi kwanyu mucii kazini yaku anganiki arekire really now really no mwirire Ngai ndari utonga ukiuga miaka yakwa ya thina riu ni mithiru na ndigũcoka kuri arũitĩki aria manyonaga ndi thina-ini magakena muno ndarathimwo riu meranaga mundu uyu ni wa kanitha karia meranaga ni wathomire kanitha ga Saitani ati karia kaingĩragwo na thutha ũtarĩ nguo nĩ ta marĩ mathi Ngai no eguturathima whether you like it or not kana uriugaga turi hoyaga Saitani kana tuhoyaga Saitani kana turaingirire cult Ngai no aguturathima na kanua gaku gatikugiria andu mathereme kanua gaku gatikugiria andu magure ngari make manyumba micii yao erugame wega muno makiria meheo promotion kau kanua gaku gate andu mahoya Saitani Ngai range gathikiriria reke ngwire ukiuga miaka yakwa arabu riu mwathani arathimaga mundu na fujo nigetha thu ciaku cirigwo cikuga atia kana ringi ukaigua atiriri for example wa macaria ni arahingũrirwo ngatua ni arathia ngako agana keng'ania wao ni arahairwo Gie Facebook wanaga quote ciao na status ati ya shetani uishie hapa matirigagwo uishie hapa nikata mamari na kariko na Saitani Sindwa sana na watu ukurathimwo na mungitinda mukiuga atereke igwire na ciana citu rithia thukuru njega maundu maitu marithia marungireire tutigakorwo na bana na sivu kana nao ni tondu Ngai witu atura moyo ni sawa ingĩgwatania ndai we niwe Ngai wathanire ukiuga miaka yakwa ya thina riu ni mithiru na ndigũcoka kuri arũitĩki aria manyonaga ndi thina-ini magakena muno ndarathimwo riu meranaga mundu uyu ni wa kanitha karia ati huyo aliingia devil worshiping agakiwa amenyire kuria Saitani agocagwo turikeno thabari no nĩ ndaya na mbara no nene ndagũthaitha ndũkane ũhure Ngai wakwa ũirie ũthiũ waku na tondũ nĩ njũĩ ndũngĩniga nĩngwĩrutanĩria ona mbara nene we nowe kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro we nĩwe Ngai wathanire ukiuga miaka yakwa ya thina riu ni mithiru na ndigũcoka kuri arũitĩki aria manyonaga ndi thina-ini magakena muno ndarathimwo riu meranaga mundu uyu ni wa kanitha karia Ngai wakwa niwe wanyonire nĩũretwo nĩ hinya onayo ngoro yakwa ĩkanoga nginya ngakinya gũte mwĩhoko ndanagota mahĩndĩ marĩa omire werũ-inĩ andũ manyonaga makeheta ningehũthũre kũmakaĩra tucokere kifungo kiu nikio kiraria ndarathimwo rĩ gĩkĩ nikio kiraria wa maitũ wacha turudie tena Ngai wakwa niwe wanyonire nĩũretwo nĩ hinya onayo ngoro yakwa ĩkanoga nginya ngakinya gũte mwĩhoko ndanagota mahĩndĩ marĩa omire werũ-inĩ andũ manyonaga makeheta ningehũthũre kũmakaĩra we nĩwe Ngai wathanire ukiuga miaka yakwa ya thina riu ni mithiru na ndigũcoka kuri arũitĩki aria manyonaga ndi thina-ini magakena muno ndarathimwo riu meranaga mundu uyu ni wa kanitha karia Solomon uria gĩkũyũ ni Ngai wathanire kuma kũrĩa wanaruona nĩguo
Auto Spares. Ija waduri murasa. Ona Karis wa PP. Ona na Phils Autos. hata itheka wauma na ingia gwikira nginya mitambo ino. Haya tutigirire kaikoro ta inyo gune that ko tukirekiria tabarra ya kuihuria the first hour atema kana muno randi mwale umeranaga muno ni wakanitha kare ndatigirire ndagika nini muno makirire that ko tukirekiria idhari ya mbere no wega ngomenyithia ati kuna ndoingi muno maranjira wa macire tiko ndani ya mitambo kwa nini utambu hapo sasa Rejo Jenga good afternoon asante tena sana murithi wasema guka digital negatho muno makiria ko yure good afternoon happy new week Noro FM mugire motare get to Stephen Theuri kumakianwe thank you so much thank you Mario egeno etume modo asogeteru na rega kimana karia acha nionge nitoke home joy nice show Jefful sansitu wa matara show iko fiti tena sana over 75 years old aweke bla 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 haya Recho Jenga good afternoon Demoris Moya wege tengera how are you doing ajida yunisine kebe mudro goge kema triri gedua koina wakamashere ndra na muno makere modo wetagwo Kariuki Musuve asante banjao good afternoon Mikael Njogu godoni dako na muno makere na rajira mashere tuko ndani ya mitambo tena sana god bless you too wana wa Facebook no ndamo no nyusale shi na waona tena sana ule huko nako gwachangamkia chapali kwa nini wewe hujaingia huko I mean why changamkia chapa neboti ukoro na bia na gwirira orera yurie ciuria nyingi kana ciuria nini niguo kurandita maini kana ndi ukuhotana kana ndukuhotana no angikorwo ndukuhotana no ukuingira thiini wa draw ciothe cia changamkia chapa are we together star 236 star 2 hash maudu maku makoro makiagira wega muno makiria no na yokoro we fiti atena sana ciuria ni huthu muno makiria ni ciuria cigimeni na Inoro FM are we together ni ciuria cigimeni no thoma mohoro kwa Inoro ni nganga wa Njoroge kana ni Jomo wa Nyathira ana kuona mundu kuihuria Jomo wa Nyathira na tondu kwina ndu tacio nikio turahe kunegeria point 50 tuko muthenya wanyita kiuria correctly ukayo point 100 point icio riu nicio ciothe cirogani ukanegerero kindu besa tuko muthenya okelero star 236 star 2 hash tovie korondi kwata dikauro kaita konata korondi kwata nia dikauro kaita konata Senti on the beat. Nurangwethaga makinya mwendo nerenda kuona tuko muthenya okelero mwendo nerenda kuona korondi kwata dikauro kaita konata korondi kwata nia dikauro kaita konata good afternoon tuguthikiriria kana kanikora wona cihanda wega thaa kenda ndaka ingi citigarite kana cihitukitia but for now ni mahinda mega muno makiria ma ithe wa Njoroge gututhomera mohoro na njira nguhini tondu ni thaa kenda karibu sana nganga wa Njoroge all the way from Nyandarua County mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro Inoro ũhĩge
Thare Inoro FM Inoro Miaraho. Da keda cia miaraho go manyithie mamwe ma maria turi namo. Thirikari yugite andu mirioni 3.3 ni mahutitio ni ugwati wa ng'aragu iria igũmĩire icigo imwe cia bũrũri. Mũnini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki oigite ta thirikari marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyĩria andũ acio ũteithio wa irio na maĩ. Ongereire kuuga ta thirikari nĩ megũcokanĩrĩria mbeca njiganu cia gũthaitĩra Kenya na mahiũ marĩa mangĩũragwo nĩ ng'aragu ĩyo. Ekoragwo ofici-inĩ yake mwena wa Karani gũkũ Nairobi thutha wa gũcemania na anyiti itemi a kũng'ethanĩra na mogwati matiganĩte. Review the ongoing interventions by the government of Kenya on the situation of the drought, the mitigation interventions that we are making on drought. As you are aware, the performance of the last rains, October to December season, was suboptimal. They did not perform very well. So many counties, up to 23 counties, are in need of support in terms of human food, livestock feed, and other drought mitigation interventions. Overall, 3.3 million people across our country are affected, and we also need food to reach our schools to make sure that our learners are not disrupted by the ongoing drought situation. Thirikari ya mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi nĩ ĩtanyĩte gũthugunda mĩtaratara ya kũhũthĩra takataka ĩrĩa yũnganagio gũthondeka indo itiganĩte. Minista wa marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya gũkũ Nairobi Maureen Njeri oigĩte marenda kũnyihia mũigana wa takataka ĩrĩa ĩteagwo gũgĩkinya ndũrĩ ũndũ ũngĩ ĩngĩteithia. Na torĩa Jathani Kamau aratarĩria, thirikari ya bũrũri nĩ ĩranĩire kũhũra njeki thirikari ya Gavana Johnson Sakaja mũbango-inĩ ũcio. Kũringana na Njeri, thirikari ya kaunti ĩratanya gwetha njĩra ingĩ cia mwanya cia gũthondeka indo itiganĩte kuma kwĩ gĩko kĩrĩa kĩronganio matũra-inĩ ma Nairobi. Augĩte gũkũ Nairobi makĩria ma tani 3 cia gĩko nĩkĩo gĩkĩrogotagwo oro mũthenya, na nĩ harĩ bata gĩetherwo njĩra ya ũrĩa kĩngĩhũthĩrwo gũthondeka indo itiganĩte nĩgetha kũnyihia kĩrĩa kĩrateo. In the coming month or two, we are now going to be onboarding a system, an integrated system for solid waste, which will be seeing where we are going to have material recovery facilities being set up that are going to enhance our circular economy approaches, whereby waste management now will be a thing that is going to be conducted together with the stakeholders, together with members of the public, together with all our partners. Akĩrĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtheria gatagatĩ ga taũni ya Nairobi, minista ũcio nĩ aũrĩtie mũingĩ hamwe na onjoria gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra nĩ maratigĩrĩra ũtheru nĩ wathingatwo harĩa mararutĩra wĩra na kũrĩa maraikara. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Mwaniki Kwenya MCA wa Nairobi CBD. The whole idea today was for us to be able to come together as a team and to be able to see how best we can be able to clean CBD, so that even as the residents are coming in to town tomorrow, those ones who are coming to work and those who are probably just coming to shop, they'll be able to come and find a clean CBD. Wale ambaye mnakunywa soda, mnakula mahidi, mnatoa maswiti, mavitu kama hizo, maji unakunywa, unatupa chupa kwa barabara, tunakwambia leo si lazima ufanye hivyo. Tuko na dustbins zimekuwa kila mahali na county government of Nairobi. Weka hiyo takataka yako kwa dustbin. Maya maroka rĩrĩ President William Ruto akoretwo akĩnegena kuma na kũingĩha kwa ciĩra cia gĩko gũkũ Nairobi, kũrĩa augĩte kwambĩrĩria mweri wena mwaka ũyũ thirikari ya bũrũri nĩ kũnyitanĩra na thirikari ya Governor Johnson Sakaja na ikaria Nairobi kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru mũciĩ ũyũ mũnene wa Kenya. Hii Nairobi imehangaika na takataka, ni kweli ama si kweli? Nairobi hii imesumbuliwa na takataka. Nimeketi chini na county government na tumekubaliana mimi nitoe pesa ya national government, tuongeze ya county government, tuondoe takataka katika mji wa Nairobi, tusafishe mji wa Nairobi. Gerifotara Inoro FM kuma county ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Tũtirihire kũrĩa Murang'a kũrĩa gĩkundi kĩa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a rungu rwa ngwatanĩro ya Smart Women nĩkĩranĩire kũmũrĩka tabarĩra cia thirikari nene kaunti-inĩ ĩyo. Moigĩte muoroto wao nĩ kũnyabara wagĩrĩru wa tabarĩra icio, kuona marĩ ta atumia nĩo macayaga mũno nĩ kwaga motungata ma thirikari. Marĩtie marĩ mwena wa Keno hĩndĩ ya kwamũkĩra mũmbunge wa Maragwa Mĩrũ Waithĩra wa Maua ta mũmemba thĩinĩ wa gĩkundi kĩu. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria.
akiamukira mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩrĩa nĩ gĩa gwĩkũria kĩa atumia kuma icigo ciothe cia ũmbunge 7 cia kaunti ya Murang'a. Atumia aya marauga nĩ marĩmũrĩkaga tabarĩra cia thirikari nene matũũra-inĩ na kũragia ciũria harĩa harabatarĩkana. Ona tũngĩenda Murang'a atĩa tũmĩnyitĩrĩre mũndũ egwake mũciĩ tũtatukanĩte tũtirĩ kũndũ tũngĩtwara Murang'a. Koguo nĩ tũgũkĩte mũcemanio na nigetha twethe njĩra cia gũkinyĩria Murang'a itũ igweta rĩega na nĩ tũĩ harĩa tũgakinya nayo nĩ gakorwo eteithĩtie atumia Murang'a. Koguo nĩ tũrĩ na kĩoneki gĩa gũteithia Murang'a itũ o ta ũrĩa ngĩkũra na kũrĩa tũrĩ ta atumia. Kwa ihinda rĩrĩ makiuga nĩ marona tabarĩra ngũrani iria irathiĩ na mbere ĩndĩ makĩhinyĩrĩria thirikari ĩgathĩke tabarĩra ingĩ makĩria. Tondũ nĩ kũrarutwo wĩra no mũhaka tũ support wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩgetha ona ithuĩ mawĩra marĩa tũraruta ta atumia a Murang'a Smart Women onamo tũngĩrwo tũtirarutana nĩ tũraruta ona ithuĩ tũtingĩigua tũkenete. Koguo nĩkĩo tũragĩcaragia mũheshimiwa atũnyite guoko na kũrĩa gũtwĩra tũrore nĩkuo tũkũrora. Tũkwaria cia mawĩra marĩa marutĩtwo tondũ gwakinya nĩ kahũa gakĩagĩria bei mũrĩmĩri na mũtui wa kahũa nĩ mũtumia. Gwakinya nĩ macani kumagia harĩa mararĩ na bei kuongerereka mũrĩmĩri wa macani na mũtui wa macani kũrĩa macani-inĩ na ciondo no mũtumia ũyũ. Ũhoro wa iria mũtumia nowe mũtuĩri wa ng'ombe na nowe mũkami na nowe mũtwari ndĩri. Kuga twatuĩka arata harĩa tũkuona harabatara kũhũrwo panel beating tũtikuga kana tũtiugaga no ndũngĩhota gũtua matunda wĩnja ona ndũngĩhota kwaria harĩa hatarĩ harathiĩ wega wĩnja. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Kenda iraĩtukia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inooro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Uthuthuria wa kambuni ya kĩmabũrũri ĩgiĩ maũndũ ma wonjoria nĩyo Moody's Investor Service nĩ wonanĩtie rĩu wonjoria wa bũrũri na ciringi ya bũrũri nĩ hotete kwĩhanda wega. Ũũ nĩ kuga rĩu bengi cia gũkũ bũrũri-inĩ ciĩna ũhoti wa gũkombithia andũ na mahote kũrĩha mathirĩ matarĩ na ũritũ oro wothe. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere kuma mweri wa mũgwanja mwaka wa 2023 kambuni ya The Moody's yanĩrĩire kũgacĩra kwa rĩera rĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kũingĩha kwa mbeca cia nja wa bũrũri na kũnyihia kwa ũgwati wa andũ kũremwo kũrĩha thirĩ ũrĩa maroya mabengi-inĩ. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie kwĩhanda na kwambatĩra kwa mbeca iria ciraigwo bengi-inĩ 3 gũkũ bũrũri-inĩ iria nĩcio Cooperative, Kenya Commercial Bank KCB na Equity Bank. Kũgĩa hinya gwa ciringi ya Kenya igĩcenjania na mbeca cia mabũrũri mangĩ nĩkuo gũtũmĩte ikĩro cia wonjoria wa bũrũri kwĩhanda. Ngorono ya wonjoria. Faida ya rũhonge rwa kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ kĩa NSSF nĩ yambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana thĩinĩ wa mwaka wa 2024-2025. Ĩno nĩyo faida nene rũhonge rũrũ rwandĩkithĩtie kũrĩa yongererekete kuma gĩcunjĩ kĩa 11 harĩ igana mwaka-inĩ wa 2023 nginya mwaka wa 2024. Ona thengia wa moritũ ma ũtonga wa bũrũri mbeca iria memba marutire nĩ irongererekete na gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana gĩa ciringi birioni 85. Gũkũ naguo ũtonga wa rũhonge rũu ũkĩambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 43 harĩ igana nginya ciringi birioni 575. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa NSSF nĩwe David Korosa gũte rũhonge rũu rũrorete gũkorwo rwĩna ũtonga wa makĩria ma ciringi tiririoni 1 kuma na ũtungata wao gũkũ wa memba arĩa maruta mbeca magĩkinya andũ milioni 3,600,000. We have closed the year 2024-25 at 575. As we speak today, 2026 January, we are well past 670 billion.
maybe 680 billion. Actually, this year we want to close with a fund value as a 30th June of around 750 billion, possibly more. And then 2026-27 is when we want to make a great leap. We want to leap by adding another. And that's a commitment we want to make to our members. Ngorono ya wonjoria rũhonge rwa kũũngania igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rwambĩrĩirie mũbango wa kĩrĩu kũhotithia aruti wĩra kũgacĩrithia motungata na njĩra ya waragania na gũtigĩrĩra andũ marerutĩra kũrĩha igoti. Komishina wa onjoria nini na gatagatĩ rũhonge-inĩ rwa KRA nĩwe George Bell augĩte mũtaratara ũcio ũrũmagĩrĩra thiritũ gatagatĩ ka abitha wa KRA na marĩhi wa igoti, kũrĩa abitha wa KRA kũhĩtũkĩra thimũ cia smartphone marĩhotaga kũheana motungata nginya matũũra-inĩ. Komishina wa KRA Nancy Ng'eticha augĩte mũtambo ũcio ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 60% kũharĩrĩrio kũrĩa ũkarĩka gũkinyia mweri wena mwaka ũyũ. Na macio matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahini 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Kambuni ya Sifao Mobility aya neo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux riu ni marakũmenyithia ati ngari to ngari tondu ngari ya Toyota Hilux niyo ngari ĩrĩa ya igũrũ mũno ĩrĩ double cab kana single cab ũngĩkorwo nayo thĩinĩ wa Kenya. Tondu Sifao Mobility ni marakũmenyithia ati riu kwĩna kĩama kĩnene mũno thĩinĩ wa Kenya na kĩretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ũngĩkorwo wĩna ngari ya Hilux ugurite gwa Sifao Mobility kana no ugurite ri second hand kana no ugurite ri ya kuimportwo we no ingire thiini wa kiama giki kia HOC kana Hilux Owners Club. Ni undu uhoro makiria wigie Toyota Hilux nyitanagira na tabarira ya hagaria ni guku kwa Inooro FM o rucini. Inooro Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Ũcio watũgĩ ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩko ona biashara. Ngorono ya wonjoria barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
The legend Matthew Baba Shiko. Good afternoon. Atigaria ndagikani ni muramakira ithaa ria keri ria ukora tukihuri ithaa ria toko tukihuri nawe njira kuri uri na weekend yaku irahana gate maundu marahana gate maundu maigi muno marahanikire weekend kurai na igongana ria sokora na vikura na maundu 1 2 1 2 1 2 ithaa ria guthakira cia wendo ni ngo igakua proper before Saturday uririte na idhaa leo rika na ndio kunegeria beza sio changamkia chapa star 236 star 2 hash osoke ciuria uthomuno makiria sigimeni na Inoro FM ndio mimi wanyewe wa Masharia. I give you money. Are we together at that point? Are we together? Na kule mwana wa Facebook ni gukirora dole the manager wa Masharia ati kwani wewe ati audio haiko sawa, audio haiko sawa, audio haiko sawa, tatuone audio kende mirore oro ri tuone kana ni gukoro ifiti
you are savage. Ole, ole, see him still in my heart. Oh wait, oh tumbe, surely, surely. Check out your my wallet, what day? Me love you very long, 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 long. Pass me your love like a ping pong, cause you ring my bell like a ding dong, ding dong. Oh, cause this love ain't no good trouble no one. I know the feeling is strong, but you is a bandit. Never love another like. Go tell my friends them, go tell my friends them that he would die for me. Go tell my mama, go tell my papa that he would die for me. Go tell my friends them, go tell my friends them that he would die for me. Go tell my mama, go tell my papa that he would die for me. For so long I've been waiting, oh, waiting for your love and your body, oh. Come take up the money, oh. Pretty baby, I'm a honey, oh. We love you for a very long time, long time. You love me when I get a dime, get a dime. Me one give, when me give you this, you give me that. Me girl so real, she not a copycat. Baby, whine it like that. Me love it when you giving me like that. Boomba, you are a blessing. You came into my life, no more stressing. Say the smile on your face seems impressing. Everything around you seems interesting. Don't re me fa sol la ti do do do. Take you anywhere you want go go go. Teach you everything you need to know do know. Show you that I love you so so. Yali oh. For so long I've been waiting oh, waiting for your love and your body oh. Come take up the money oh. Pretty baby I'm a honey oh. We love you for a very long time, long time. You love me when I get a dime, get a dime. Me won't give you anytime. Girl, if you won't give you again. Boy, you know that you drive me insane. Oh. Tell me one take away your pain. Take it away so I will never be the same. Oh. Sugar your fire can cool. Tea with savage is good for your soul. Battle and king is a ruler. And I can be your one and only Queen Sheba. Don't tell me happy cause you're Paulina. Go ask me Angelina. Do as I want to say me now. Give me love for you than in a Medina. Take you down to Medina. Waiting for your love and your body, oh. Come take up the money, oh. Pretty baby, I'm a honey, oh. We love you for a very long time, long time. You love me when I get a dime, get a dime. Me won't give you anytime. Yeah, baby, you don't know I say me love you so much. Me want to take you every day to the church. Love you from the bottom of my heart. You don't know. I'm telling you. But a ranking. Galio, Galio, Galio. Amena kaide together kama ndo makirigeta kwa tiwa shabe. Niambieni sasa iko aje? Audio iko aje? Idara yako yori ya good afternoon. But you is a bandit. Never love another. Ndakora wani waku kora mwana wa Facebook ojira uko aje nigetha nangikora by the way ndidakugeithia no wego nawe okoro gitamburu kiuge wa masaria mothe god silently listen na muthenya wao mothe show iko fiti tena sana Pius Njoro wage turu Esther do good afternoon Olivia's Kevas 237 loud and clear watu wa theka for so long I've been korokereirio go eteithie come take up the money oh. Pretty baby, I'm a honey, oh. We love you for a very long time. You love me when I get a dime, get a dime. Mambiriria haria kundu gwitwo Thika Road salimikieni tena sana. Ati andu a weteithie mweriro weteithie ni kuga atia weteithie. Na weteithie ndibati gukorwo wi hau kuringana na nie woni wakwa. Weteithie bati gukorwo Thika bati gukorwo nona umaga atia Ruiru ugathie Juja. Hau ndeho ndeciragia nie woni wakwa kuringana na nie Thika bati gukorwo hau uguo weteithie na hau gaberevere mageteithirie nona na hau gaberevere nigetha kinye ona kabati ingi ndimenyaga hathiaga ate kuringana na nie weteithie bati gukorwo ona kuringana woni wakwa na gutuka icio ni stories ya jamba weteithie
Ndirayo ni mundu ngirwa sogo tutiria witeithie tutago wetaithie. Wetaithie. Watu wa wetaithie penda sana na wapenda tauni eho fane muno itari damenya uria koragwo ikarite kando ya barabara no nginya wigire na hau thini nigetha wone tauni wone thoko wona ta gukungi wonaga barabara citu hitukite ku tauni ona Murang'a itu ndikigeretie no Murang'a itu mani aregire gukura Ngai. Murang'a refused completely. Murang'a refused to grow the old buildings. Tazipata ni kidogo tu za siku hili tunaamka kidogo. Murang'a County utiga mundu witwo Dede Nyoro ragitutwara Singapore kidogo keharo ne sana. Aigana na kuma tura magwito gicagi kange moka not Singapore. Watu wa Thika msalimike tena sana. Wetaithie, good afternoon, I love you. You know it, I love you. Pretty baby, I'm on you. Murang'a gwitore. Long time. You love me when I get to that. Haya, ina dakika 24 ni thaa kenda na tugo wikaririkana I'm still with the money. Changamkia chapa star 236 star 2 hash. Are we together? Ngetha mundu makuru makiagirira wega muno makiria gwiraga afternoon ne ido ciaku wewe yethere kidogo ni nani ngutindike kidogo maisha maya ni kumaniria tugakinya Singapore ri tukorwo twateithanagia 1 kana atia na toguo wika wa maitu ni ukimenye ni ngwendete muno na ngagutia kindira kunengeria either shiringi 10,000 kana 5,000 kuri gwa kindu gigwitwo changamkia Chris chapa star 236 star 2 hash. Now amundu wanjirire wa macerehe na rwimbo thakaga na tutiri twamenya hari rucomoraga ndina clear quality rwimbo rwendete muno by the way ndimenya ndirwendeire ki andu makirinyaga ino ni quality utangitigithia come again master holamo tutego tumeria ndeto ona ndore imbagio negete wasirwa toire na kerera ni muthuri kunywa magabo kana ni kamwe miaka 10 niagire vinya wa kuongerera muthe kuia mbeca cirio mama cirwa tinda mabuti akanywa magabo ona nguru mena tureto tethambaga wasiroragia ni kurago waine wake no kirio atu akerenya euthena ne waka yagioke makabo aletia ngima ya nyama no konja gotoe avai ya konja ngundi araikia ngundi akagwa maneimba ne marorania siwaga ciarererwo ri kana mama tirwe vange twakerenyaga benda sana avai athiekera bugetha iki utanywete rungi ona muthaka wanyo kanja kuona ciaro ukage meciria mucangiri ugekora winja yake iko ndungiririkana kwegitira ucine gwakio gethikira ugetaga Ngai na mihehu njohiera kuonetie nyarari rucini ukona gitangari wacirona ndaraire toro kurigo muthuri araire ku ni muthengo ethaga ndamukora ronjini kinya na mundu taresepu na negwe mukoro netanguru mathendo okone kombothia nekongua wana maya ni matharao uri onunga gathithino amure thambia gakuruma ungena kianunga gakanwa amwe mukinya karakara ukeria no gukuhiriria inyo kanja kuita kanda tangiga muhiki mweri menya uni ari kasoro mama sirwa kenda baba siro yari kanda simati muno iwari gagwo ni kurogwo kana ikare iro sabachi murebi uria ni oka ona ndare menya ni athugumeire augana thagare tutenge koma hamwe mondo rumu yake ona ndie mauma nao no ambiri agathi
mũrimũ ndakangwatie mũrimũ kana ngwatie nda kana ngwatie ngũngũni ũrĩ ũnunga gathithino amwĩre thambia watu wa Kirinyaga salimikeni sana penda ando mage soko watu wa Mwea salimikeni sana na aya buga itheka ijigu hata mwero Mwea Sako the late Muriithi John Walker mwago wako ihoria good afternoon jitagwo Joy wa Macharia kana ikare iwa sabasi mwana vione aneoka ona ndare ona ni athugumeira oi guy Mr. Mana kuona tena sana Olivia Kevas good afternoon unaniambia wa Macharia show iko bia sana ugaconeja kana ndire ndira kunegereria mbeca na tokorwo ni wengune otangegeria tu maita meri tutigane na maundu maingi tugerie tu maita meri aikorwo tumite maita matano ndrongerere maita mangi meri rongerere ciuria igiri by the way kuna gutire stress no gucokia ciuria gutire stress kuna gucokia ciuria star 236 star 2 hash maundu maku makorwo magikara wega muno makiria na ririkana ni wa Macharia ndikuma itakunegereirie kindu gitagwo besha no kiririkane mwago wa kindu gitagwo Valentine ukorwo wi muthaka ndu wa gukorwo wina cash money umesota unataka pesa cash money umesota unataka pesa I'm giving you money nyanda ina sabrano dario kanu kanya betekire maine ndaka gospel noro ne godaka ndana kaudo ndada kwira mwathani wiki eno negwa bata kire maine negwa bata gicoka negumwira Otore otasonolire ana batashiro ndagothaitha ũndorere ibata rĩakwa kerĩ itananyũrũrio mũno ngĩũragio Ngai ũrĩkũ nĩkũmenyeke wanjũritanagia nda-inĩ ya maitũ ũkwĩhoka mũno mũmenyere Isiraeli wanagiria ndambũrwo magego-inĩ mathũ ciakwa nĩkwambata kĩrĩma igũrũ tũkaranĩrie no nĩnjũĩ Ngai ndigũcoka ndĩ mũconoku ũtũrĩa ũtaconorire ana batashiro ndagũthaitha ũndorere ibata rĩakwa kerĩ ona gũkorwo rĩa mamwe
Filisti Siraeli matorie babata kirima iguru tokaranderie none joe gaidi gosoka de mosonoku otore otasonolire ana batashiro ego daida odorere ifatare akwakere. Onani wa macaria nĩguo mbata kĩrĩma-inĩ tũkaranĩria na Mwathani maũndũ marĩa nyonete thutha niĩ rekei ndĩmwĩre nĩ ndĩethagĩra Mwathani niĩ na Biblia yakwa ndĩronire nginya he mũndũ chatagi na Ngai akinyinyi muko na jokes no tukorwo tũrĩ alevi mũno no tukorwo tũrĩ ehia mũno lakini hapa tunaona kuna msea fulani hapa ati ana chat na Mungu ati rĩu aramwambĩria kamera good morning my lord Ngai akamũcokeria my servant good morning. The altar is ready. Should I call the congregation today or wait? Nakiga kamusokeria call them. I will descend with power and holiness. Okay, fine. Munatuchanganya. Munafanya bad. Munafanya sisi wenye hatu. Unaona, hivi tutathia kanitha mono ri. Munaona kana muratuma mugakinya handu mugatutukania. Atiriri niki motatu irire Ngai niambirie kwiko chat we. Kwa nini sisi hatuna hiyo contact bwana? Ikatore tigo iravu-inĩ Ngai ati nginya handu murera nate conversation nĩ gagathire gakauga atiriri ati message received I go now to prepare the way na keka mwira good go my servant I am with you. Okay sawa korone mani ndigimenya tondu wa mbere ni wa macaria no ni gwikundira na gugithikanitha ka mubia akoya divina sakramenti ora kwa mubia tutimenya maundu maingi kidogo ni matuhitukaga ogena kedra igwiri akiuga Ngai amwirire ati akahuruka February ni jamba nĩkĩo rĩmwe rĩu ũkũigua nĩ ndakira ũguo ndakira rwĩmbo rwa Ng'ang'a wa Kabari ndĩthikĩrĩrie niĩ njigue ona Ng'ang'a wa Kabari akĩina ũguo ti mũritu mũno kwanja kamwe ararutire nĩ maheni nĩ tũrĩa no ũguo nĩ kũhenio aiko kwanja he kanitha wahĩtĩirie Ng'ang'a wa Kabari ũhere thaa ici tũrĩa no ũguo gũthikĩrĩria nyĩmbo icio. Morning my God. Yani unaamkaje unaanza ati kuchat na Mungu kwaria no mwarie na twetikire no haha message ri WhatsApp kidogo no ngoro itaina witikio no kidogo okay ndienda gutua cira njuge ni maheni tondu nie ombere ngoro yakwa ni uwi nie ndigwitikia ni no horo ucio ni ta macaria ndiraugire na ni ngucoka gwithomera Biblia ni ngucoka kuoya gathie ngona Isaia arauga atia mena Jeremiah amena uria mena we Thaburi ni ngucoka gwithomera Biblia ati wewe Ng'ang'a njoro gĩanjĩrio nake hekarũganwo nire atĩ ka mũndũ ahonirio mũkingo na imĩrũ Ngai munatudanganya nyinyi hata kidogo wewe ati agakimtumira you know I'm sick agakiaga demoro ati akiro it is well akihona nani amacaria no ngoro maundu mangi mothe no mandige especially maibuku itheruria Ngai ani ndiendaga itherũ ũhoro wa ibuku ria Ngai no kidogo msijaribu kutuchanganya sisi wenye hatujuagi Biblia sana ni tũrĩthiĩ ũguo tũrakare tuke wabici icio cianyu twambe tũmũhũra bara 1 2 kidogo Ng'ang'a wa Kabari nĩ agĩgĩkĩra rwĩmbo rwake kidogo ha nĩ mani kana arĩa nake Ng'ang'a wa Kabari ndamenyekaga arũgamire mwena ũrĩkũ nake kaba wa macaria niĩ nĩ ngona matu-inĩ ama nyinyi hamjasikia nini ama unataka kusema nyinyi hamjasikia story hamjasikia story ona kafa mau mathia ithaka mago we kwina mundu hau kama na tare jaba story ya jaba Ng'ang'a aliona hiyo story YouTube nimukorire hari akirite ona Ng'ang'a ndari amakio ni maundu thoria makitio ni macio marugano ru ti mutu anaandika email una receive healing through email amacaria ni tiga igoma
Hawa conversation kau niko kama kirie ndari gwa tiriri. Ati wewe ana chat na Mungu. Kwa jana hadu amule aramutumira ginya fire emoji. Ugatumira ginya mathani fire emoji. Karo niki giki. Wait a minute. No akire fire emoji. Katheka gatuma fire emoji. Asa akoria, shall I wear the white suit or the prophetic cloak? Kira whitey. Come on, purityness na K112. Hena ugoro kidogo. Naruginya haha ati aramutumira emoji ile cia gwiko. Sitona atari ugitumira ni cia kiria we. Ani mugututa inyue ni mugutuma tukaga uthamaki wa Ngai mwambie gutuchaganya maundu macio ma 112. Mufatio wega ngikoro we ni wihokeirwo. Andu acio ni ingi muno kimate. Utangitikira we we waika na family yaku. Andu acio akiri ingi muno. Ukimaheithio kimatwara wa Papa na mama mjiandae. Papa na mama mjiandae. Nimepata murembo ni wa kuoa. Nimepata murembo ni wa kuoa. Mpesi magi magidalinie. Mpesi magi magidalinie. Toto akali yako. Toto akali yako. Siku ya kwanza mimi kumuona Magi. Siku ya kwanza mimi kumuona Magi. Tulikuwa kwa matatu akirudi shule. Nisalimwea nikienda kazi. Nikampenda akanipenda. Situkapanga Oroga mego salimwea na mtoto wenu akalioko. Twina maundu mahiu muno makiri ithuĩ me mbere itu. Abe tuthikiririe tuvamara. Nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupo. Twambĩrĩrie kũrĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa aikari a Mwea hamwe na athaki a kĩrabu kĩa Mwea United mehĩtĩte atĩ no nginyagia makerĩhĩria wona macemania rĩngĩ na kĩrabu gĩa Tusker FC. Maugĩte ũũ thutha wa kĩrabu gĩkĩ kĩa Mwea United kuonio kanyoni wa Ng'ethe na kurumio na igutha rĩa bao 3-2 kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru weekend yo yahĩtũka ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Mũthenya wa ira thĩinĩ wa kĩharo kĩa Wang'uru International Stadium nĩ kũratindĩ na mbugĩrĩrio na gĩkeno kĩnene rĩrĩa timu ya Mwea United irakorwo ĩkĩrona na Tusker FC, kũrĩa timu ya Mwea United irakorwo ikirumio mbao 3-2 thutha wa kurikia kuhost timu ya Tusker FC iria iguthakaga na timu itu ya Mwea United kuria ciumire bao 2-3. Timu itu ya Mwea ni hotirwo kwa bao 2-3, no ithuĩ kuri ithuĩ tutinona tarĩ kuhoto tondu ni hindi ya mbere gukorwo tugitimu itu ya Mwea United igithaka muthako wa Division 2 kindu gĩgwĩtwo Mozart Cup. Gikombe gĩtagwo Mozart nikĩo kĩrarũĩrĩrwo na nĩmegũcemania na timu ingĩ nyingĩ nginya Fortune, na nĩ gĩkĩro kĩnene mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo timu ĩno ya Mwea United ĩraumire thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Mount Kenya Regional League, rĩu ĩ thĩinĩ wa Mozart League ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Division 2. Nĩ tũrĩkirie kũingĩria bao 2 iria cingĩririo nĩ Daniel Kimani mena mũthaki ũgwĩtwo Okoth o wa gũkũ gwitũ Mwea, nĩo maingĩrire bao citũ 2 thĩinĩ wa wandia wa mũkĩbaro-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Rũrie. Nĩ kũrarĩ na finals iria ciũĩkaine ta Honorable Mary Maingi Tournament Season 4. Anajipanga tena pale vizuri. Asante zaidi. Kipindi cha kwanza hapa mambo ni mvurutano mkali zaidi kwa na thĩinĩ wa gwetha namba 3 na namba 4 timu ya Barcelona FC kuma mwena wa Rũrie nĩ irakorwo ĩgĩtandĩkwo mbamo gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Matithini FC. Timu ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩaria na gũkorora thĩinĩ wa wandino ya Momo nĩ timu ya Irrigation thutha wa gũkorwo nĩ irakorwo ĩgĩtandĩka timu ya Kĩandegwa FC na penalty 4-2. Timu ya ĩrĩtu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gwetha gĩkombe gĩkĩ kĩa Mwea nĩ timu ya Rũrie Queens FC. Inooro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nao anyiti itemi a mathako thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha
nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari nene rĩa kũriũkia mũbango wa gwaka kĩharo kĩa Mombasa Municipal Stadium werũ, kĩharo kĩrĩa gĩkoretwo gĩkwamĩte kwa makĩria ya ihinda rĩa mĩaka 15. Kiumia kĩhetũku ministry ya ũgitĩri nĩ yakorirwo ĩkĩranĩra atĩ kwĩna ciringi bilioni 1 iria cigĩtwo keheri nĩgetha cikorwo cigĩaka kĩharo gĩkĩ na kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũkarĩkĩrĩra mweri-inĩ wa Disemba mwaka ũyũ. Kutoka kwa vijana sisi na wazee wetu na jamii kwa jumla, kwa sababu hatukutarajia. Hii ni shukrani na tuombea Mungu na tuomba really Disemba itafika tuone stadium imemalizika ili watoto wetu wapate kucheza na ionekane talent yetu. Mnasahau Mombasa kwa imetoa wachezaji wote wanaocheza Kenya walikuwa wengi wanatoka Mombasa. Marifari wa FIFA wengi walikuwa wanatoka Mombasa. Yote hayo walikuwa wamekufa. Lakini alhamdulillah tunashukuru na tunamshukuru rais kwamba vitu vitarudi. Uwepo kwa kiwanja hichi na kuzaliwa kwa hivyo viwanja vingine kuboreshwa ili ni viwanja viweza kuchezeka ni jambo kubwa sana sana sana. Safi. Uguo niguo kuhana iharo-inĩ. Nie njĩtagwo Moses Gige, Faida Tupu. Netuva wa mathako na Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM nĩ ngatho ĩtigarĩtie ndagĩka 12 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩgetha mũndũ wĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge akorwo agĩtũthomera mohoro na njĩra ndayo. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Ona cienda wega thaa 10 nĩagũka kũmenyithia thirikari kuga andũ milioni 3.3 na marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Ai. Arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marenda makinyĩrio thumu wa kũhanda mbere ya kĩmera kĩa mahanda. Na thirikari ya Nairobi gũthugunda mũtaratara wa gũte gĩko kĩrĩa kĩũnganagio mĩciĩ-inĩ ya mũingĩ. Wona cienda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩagũka na mohoro macio acoke akũrehere mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũgũthagathagĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Papa na mama mjiandae, papa na mama mjiandae, nimepata murembo ni wa kuoa, nimepata murembo ni wa kuoa. Mpesi magidalinie, mpesi magidalinie, toto akali yako, toto akali yako. Siku ya kwanza mimi kumuona Magi, siku ya kwanza mimi kumuona Magi, tulikuwa kwa matatu akirudi shule, nisalimwea nikienda kazi, nikampenda akanipenda, situkapanga tutaoana, akisamaliza masomo yake, akisamaliza masomo yake, toto akali yako,
mtoto wa Kariakoo. Alipomaliza masomo yake, tulipatana na tukapanga ni Msumbili aende kosi. Kosi amemaliza, ameniambia hakuna saka situoane, hakuna saka situoane. Mtoto wa Kariakoo, mtoto wa Kariakoo. Leo nimemuona kwa gazeti, leo nimemuona kwa gazeti ya Taifa Leo, kiwa mgeni wetu, nikaamua nijiharakishe asijakaonekana na manyang'au, sijakaonekana na makausi. Mpesi magi nininyang'anywe na vile mimi ninampenda mtoto wa Kariakoo, mtoto wa Kariakoo. Jiandaeni tupeleke Marie, jiandaeni tupeleke Msele. Kikuyu alisema onege tunyo mwanae, Kikuyu alisema onege tunyo mwanae. Niambaga egaikerio Mungu, niambaga egaikerio Mungu. Mtoto wa Kariakoo, mtoto wa Kariakoo. Jiandaeni tupeleke Marie, jiandaeni tupeleke Musere. Kikuyu alisema onege tunyo mwanae, Kikuyu alisema onege tunyo mwanae. Niambaga egaikerio Oria gwachangamkia chapa Drona Dorcas Mbaire 0724 akiri na 06 no kana shirigi. Acha kwanza nizitume nigetha Nyaru shinoto kuhurire ku confirm 5,000 Kenya shillings. Mr. Jeff. Yes. How are you doing? Kwero atia? Gina olunie. Hey, mawani mairo. Ejirigete kumona ndirigete kumona handu itegutindangianira ndikagirwo. Na nekirite otuko. Guy. Riu. Ima. Ni mamacio. Ya mama na waithi. Masi matiari. Kai uragothirwo ngudi munene. Asama. Tuti guko tuti we don't condone domestic violence. We don't condone. Ngudi no ginya ko yumanite na musi. By the way, ni kuinuka gai. Tamenya tureka shwiro nawe. Ko, ke. Shua. Tamenya tureka shua nawe. Kithambiria na ruthario. Niĩ ndingĩhota niĩ manjĩrĩte kũmemerekia rĩ. Ĩrĩ nĩ ũrĩte? The last time ndamemerekirie kwarĩ tarĩki 31 mweri wa December mwaka wa 2025. Andu itwe February. Yes, umuthi ni February 9. Riu ni ndiundu ngirikana utiambagiririo ku. Kegwire. Tia kunjirera riri. No ukwira uko brief kidogo. Mbona ni jeru? Ndirenda kumenya. Ndikwenda ni wewe ki atiriri. Ni ngoro ndi comedian waku. Na wewe uko ni we present. Munene wako comedian. Wewe uko ni we presenter. Atu wewe ni we Jomo. Ni Jomo Wanyathira. Ni mathie. Ni mathi na kuu. Nikiite na ngofia. Ona kiaro takiri. Akiro kuhika haha. Karibu sana. Asante sana. Ni miaka baijere mwirita wira tene. Nyoigu kana ginyo githikwaria ri. Nitari ni uraba usita Jeff Kurio reto ino ikarangita kidogo. Demo uruka ngure na gutu riu. Niko na kutu. Mbaya sana. De maspero majigwa mukiuga. Meta kwa maspero. Sio, munene ngai. Riu ri.
Otherwise ukihala atia? Iko fiti. Ehe. Ndiriwega muno makeria kamuthe nako gatire gonako. Kerutha. Kana to emergency 112. Okay. Na mutikire karibu sana mutushwashwe ginya. Twinau. Muthi mwinau. We waikanga. We waiki. Mukoro ndagiuka. Mukoro ndagiuka ni hindi ari kuria gwa tap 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 tap. 1 2 3 wa tap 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 tap. Sweetie utanunua. Wacha ndio inakuja. Wacha iwekwe kwa nduthi. Ndio hiyo mami. Sweetie utanunua. Mami. Ndio hiyo pink. Ama unataka gani sweetie? Tamu sana. Kona joto. Utubio sio endagia masuko ogesia ne pizza. Akoro Ekengwire ma. Akoro. Wewe urendagia ki? Yendie kindu Nikio wacoka. Yendie ni ndikio mwana uguo mwana utari hena ndeikarangi na rubo rwa nderereka ndina kugicagi ndoragie kamutangijita. Kamutangijita ginya ndikiri host kana ndi tono handu hamugite ndagitari ara maroka gucambia indore. Kai. Kana gitotho me mohoro. Mohoro ndingithoma ngitwaru munjurie wambiriirie atia wira we waku wa nguku wa wendia wa nguku mu graduate otherwise ndacoka kidogo. You welcome. Wiki ino nigukorwo ndi guku nyitiriire mundu wa Wairimu. Juguna. Mundu wa Wairimu. Nake mundu wa Wairimu me kuria Kera. Aya. Mena mukurino. Utuko. Imuthi ni urakera. O atiriri. O mobunge wa ODM ri. Anyway, you're welcome. Twi haha riu na ithaa riri mu gukuruguthia ni uni ndida memerekie mathama guthiaga atia. Ni tondana mekari. Kindu ucemania nakio no traffic ukinuka. No ithaa nikuonete uria George. Tuna Mark George no. Uko fiti sasa. At least. No we ndugathie twi nawe haha. Good afternoon. Good evening. Ni executive order number 1. Ndirari kuria kiria ri. Ina ndirikirio mwena uria. Wa guthoma mohoro. Ng'ang'akiuma haria ri. Ndirigira. Ndakiona muga. Muga akiri wako yujika ate ko fundithia. Acha muga niwe ndona haria. Akiri wako jika ate wakonyonia wira. Nduramiora kurathie. Ai ona warikia hari. Ukone matangatho. Maikuo. Tukiuma na tuma na ndungata. Karibu dadi. Egama tunguganire ndari na tingano cia marimu. Ngwire wendo waku wiki ne jiguaga nie ujigaine. Mwendo we wakwa atari nganja neitando iga nemadiga gutiga nyure kusionge ngarura meciria nie ndiganirwo niwe na maria mothe twaneka wa mami nie ndiganirwo nimo mwendo we wakwa atari nganja neitando iga nemadiga gutiga yangu gutiga ngacarie wendo riko ciotari nakaya wega kiyura twadereragio nyitite guoko mwendwa wi wakwa atari nganja ndenda ndoiga nimaniga gutiga riu ni kahinda kega aga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Ng'ang'a wa Njoroge riu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 1 cia utuku tugukorwo twi hamwe nawe thiini wa tabarira ya gucoa karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM na tugucokerie ngatho tucokerie Joy wa Macharia ngatho ni tondu wa guturithania hamwe nawe kuma thaa 8 nginya thaa 10 tukimucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo aturanite hamwe na inyui atikire undu ungi riu kuma thaa ici nginya thaa
imwe cia utuku thaa 10 Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwaine. Thirikari kuga andũ mirioni 3.3 nĩo marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marenda makinyĩrio thumu wa kũhanda mbere ya kĩmera kĩa mahanda gĩkinyĩte, na thirikari ya Nairobi gũthugunda mũtaratara wa gũte gĩko kĩrĩa kĩũnganagio mĩciĩ-inĩ ya mũingĩ. Many counties, up to 23 counties, are in need of support in terms of human food, livestock feed, and other drought mitigation interventions. Na nigetha twethe njĩra cia gũkinyĩria Murang'a itũ igweta rĩega, na nĩtũĩ harĩa tukakinya nayo nĩgakorwo ĩteithĩtie atumia a Murang'a. Mavitu kama hizo, maji unakunywa, unatupa chupa kwa barabara, tunakwambia leo si lazima ufanye hivyo. Tuko na dustbins zimekuwa kila mahali. Gwiciria nie mwana wako president pongezi mwana wa fertilizer nie ndikiuga ndandeithie totani nene nohoro wa matondu migunda mwene gukombora ngomborete koro ngura fertilizer ria uma gaciringi 3,500 ndingihota kurima migunda iyo. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyĩte ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Thirikari yugĩte andũ mirioni 3.3 nĩo mahutĩtio nĩ ũgwati wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti 23 bũrũri-inĩ. Mũnini wa president Professor Kithure Kindiki oigĩte ta thirikari marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyĩria andũ acio ũteithio wa irio oro ũndũ ũmwe na maĩ. Ongereire kuga ta thirikari nĩ megũcokanĩrĩria mbeca njiganu cia gũthaitĩra Akenya oro ũndũ ũmwe na mahiũ marĩa mangĩũragwo nĩ ng'aragu ĩyo. Ekũragia wabici-inĩ yake mwena wa Karani gũkũ Nairobi thutha wa gũcemania na nyiti itemi ya kũng'ethanĩra na mogwati ma ng'aragu. Review the ongoing interventions by the government of Kenya on the situation of the drought, the mitigation interventions that we are making on drought. As you are aware, the performance of the last rains, October to December season, was suboptimal. They did not perform very well. So many counties, up to 23 counties, are in need of support in terms of human food, livestock feed, and other drought mitigation interventions. Overall, 3.3 million people across our country are affected, and we also need food to reach our schools to make sure that our learners are not disrupted by the ongoing drought situation. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ rũhonge rwa kũnyabara maabitha borithi bũrũri-inĩ ya IPOA nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wa njũragano ĩrĩa ĩratũngirio kĩmwana kĩa ũkũrũ wa mĩaka 21 mwena wa Huruma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kĩmwana kĩu kĩrekwo kũhũrwo rithathi nĩ abitha wa borithi ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie mĩrũrũngano ya mũingĩ mwena ũcio. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, mũnene kana mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũu rwa IPOA Anne Wanjikũ Mwangi oigĩte ica ikuhĩ nĩ mekũheana riboti ya ũthuthuria wao. Kĩmwana kĩu Cheryl Odhiambo kĩoragirwo mũthĩ wa Jumamothi hwaĩ-inĩ hĩndĩ ya birigiceni ya maobitha a borithi arĩa macaranagia na kwĩrwo a wĩici. Igoti nĩrĩng'athirie kũhe bodi abitha wa borithi Kilinzi Baraza ũrĩa ciũkagĩrwo mahĩtia ma kũraga mwendia wa mask Boniface Kariuki mwaka-inĩ mũthiru. Igoti riugĩte cira ũcio wĩna ũritũ mũnene na ũguo nĩ hinya kũrekereria abitha ũcio mbere ya cira ũcio ũthikĩrĩirio na ũgatuithanio. Hamwe na ũguo igoti no rĩmenyithĩtio atĩ andũ a bamĩrĩ ya mwanake ũcio nĩ makoretwo makĩamũkĩra thimũ cia kũmaguoyohia iria iramekĩra wagagu. Wakiri wa abitha ũcio ekwendaga arekererio akiuga na bamĩrĩ njĩthĩ na ĩrĩa ĩrabatara ũteithio wake wa kĩmbeca, ũndũ ũrĩa igoti rĩreganire naguo.
Tugitigana na icio ni ati thirikari ya guku Nairobi ni tanyite guthugunda mitaratara ya kuhuthira takataka iria yunganagio guthondeka indo ngurani. Minista wa maria maturigiceirie thirikari-ini ya Governor Johnson Sakaja niwe Maureen Njeri oigite marenda kunyihia muigana wa takataka iria iteyagwo kugikinya ndiri undu ungi ingiteithia na toria Jathani Kamau aratariria thirikari ya bururi ni iraneire kuhura njeki thirikari ya Sakaja mubango-ini ucio. Kuringana na Njeri, thirikari ya kaunti iratanya gwetha njira ingĩ cia mwanya cia guthondeka indo itiganĩte kuma kwĩ gĩko kĩrĩa kĩronganio matũra-inĩ ma Nairobi. Augĩte gũkũ Nairobi makĩria ma tani 3 cia gĩko nĩkĩo gĩkĩrogotagwo oro mũthenya, na nĩ harĩ bata gĩetherwo njĩra ya ũrĩa kĩngĩhũthĩrwo guthondeka indo itiganĩte nĩgetha kũnyihia kĩrĩa kĩrateo. In the coming month or two, we are now going to be onboarding a system, an integrated system for solid waste, which will be seeing where we are going to have material recovery facilities being set up that are going to enhance our circular economy approaches, whereby waste management now will be a thing that is going to be conducted together with the stakeholders, together with members of the public, together with all our partners. Akĩrĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtheria gatagatĩ ga taũni ya Nairobi, minista ũcio nĩ aũrĩtie mũingĩ hamwe na onjoria gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra nĩ maratigĩrĩra ũtheru nĩ wathingatwo harĩa mararutĩra wĩra na kũrĩa maraikara. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Mwaniki Kwenya MCA wa Nairobi CBD. The whole idea today was for us to be able to come together as a team and to be able to see how best we can be able to clean CBD, so that even as the residents are coming in to town tomorrow, those ones who are coming to work and those who are probably just coming to shop, they'll be able to come and find a clean CBD. Wale ambaye mnakunywa soda, mnakula mahidi, mnatoa maswiti, vitu kama hizo, maji unakunywa, unatupa chupa kwa barabara, tunakwambia leo si lazima ufanye hivyo. Tuko na dustbins zimekuwa kila mahali na county government of Nairobi. Weka hiyo takataka yako kwa dustbin. Maya maroka rĩrĩ President William Ruto akoretwo akĩnegena kuma na kũingĩha kwa ciĩra cia gĩko gũkũ Nairobi, kũrĩa augĩte kwambĩrĩria mweri wena mwaka ũyũ thirikari ya bũrũri nĩ kũnyitanĩra na thirikari ya Governor Johnson Sakaja na ikaria Nairobi kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru mũciĩ ũyũ mũnene wa Kenya. Hii Nairobi imehangaika na takataka, ni kweli ama si kweli? Nairobi hii imesumbuliwa na takataka. Nimeketi chini na county government na tumekubaliana mimi nitoe pesa ya national government, tuongeze ya county government, tuondoe takataka katika mji wa Nairobi, tusafishe mji wa Nairobi. Gerifota Inooro FM kuma county ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Tuingire Murang'a kuria gikundi kia atumia ya county ya Murang'a rugura ngwatanĩro ya Smart Women nekiranĩire kumurika tabarĩra cia thirikari nene county-inĩ iyo. Moigĩte muoroto nĩ kũnyabara wagĩrĩru wa tabarĩra icio, kuona marĩ ta atumia nĩo macayaga mũno nĩ kwaga motungata ma thirikari. Marĩtie marĩ mwena wake no kwamũkĩra mũmbunge wa Maragwa Waithĩra wa Maua ta mũmemba thĩinĩ wa gĩkundi kĩu. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makiamũkĩra mũmbunge wa Maragwa Waithĩra wa Maua gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩrĩa nĩ gĩa gwĩkũria kĩa atumia kuma icigo ciothe cia ũmbunge 7 cia kaunti ya Murang'a. Atumia aya marauga nĩ marĩmũrĩkaga tabarĩra cia thirikari nene matũũra-inĩ na kũragia ciũria harĩa harabatarĩkana. Ona tũngĩenda Murang'a atĩa tũmĩnyitĩrĩre mũndũ egwake mũciĩ, tũtatukanĩte, gũtirĩ kũndũ tũngĩtwara Murang'a. Koguo nĩ tũgũkĩte mũcemanio na nigetha twethe njĩra cia gũkinyĩria Murang'a itũ igweta rĩega, na nĩ tũĩ harĩa tũgakinya nayo nĩ gakorwo eteithĩtie atumia a Murang'a. Koguo nĩ tũrĩ na kĩoneki gĩa gũteithia Murang'a itũ o ta ũrĩa ngĩkũra na kũrĩa tũrĩ ta atumia. Kwa ihinda rĩrĩ makiuga nĩ marona tabarĩra ngũrani iria irathiĩ na mbere, ĩndĩ makĩhinyĩrĩria thirikari ĩgathĩke tabarĩra ingĩ makĩria. Nĩ kũrarutwo wĩra no mũhaka tu support wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩgetha ona ithuĩ mawĩra marĩa tũraruta ta atumia a Murang'a Smart Women onamo tũngĩrwo tũtirarutana nĩ tũraruta, ona ithuĩ tũtingĩigua tũkenete. Koguo nĩkĩo tũragĩcaragia mũheshimiwa atũnyite guoko na kũrĩa gũtwĩra tũrore nĩkuo tũkũrora. Tũkwaria cia mawĩra marĩa marutĩtwo tondũ gwakinya nĩ kahũa gakĩagĩria bei, mũrĩmĩri na mũtui wa kahũa nĩ mũtumia. Gwakinya nĩ macani kumagia harĩa mararĩ na bei kuongerereka, mũrĩmĩri wa macani na mũtui wa macani kũrĩa macani-inĩ na ciondo no
mutumia uyu uhoro wa iria mutumia nowe mutuiri wa ng'ombe na nowe mukami na nowe mutwari nderi kuga twatuika arata haria tukuona harabatara kuhurwo panel beating tutikuga kana tutiugaga no ndungihota gutua matunda wenja ona ndungihota kwaria haria hatari harathie wega wenja Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Tuigire migunda-ini kuria arimi a mbembe kaunti-ini ya Uasin Gishu marenda mbunge magicokereria cikaro-ini ciao macirire uria mariamukagira bataraitha mbere ya kimera kia mahanda gikinyite makiria muciini wa Eldoret moigite maita maingi mamukagira bataraitha iri njerere undu uria utumagia mihango yao ya uhandi irio na kurera uguo ni matugiritie thirikari na kunyihia ngarama ya indo imwe cia urimi makiuga mari na mwihoko wa kwandikithia umithio munene migunda-ini yao. Salome Muruge niwe waraneirie nao makeri guku Eldoret county-ini ya Uasin Gishu marauga ati maita maingi arimi ni matunganaga na mathina matiganite maria ni hamwe na wagi wa thumu wa kuhanda wa kuigana oro undu umwe na mbegu maundu maria marauga ni magirirwo maririo ni mbunge ya bururi niguo gutigirira ati arimi mwaka uyu matigutungana na mathina ta macio. Mbunge tondu ni iracokereria no nyende maundu ta marore muno maundu ma urimi tondu nginya thaa icio na kwirwo bataraitha ekuo ni rimwe ni ndireigi muno ugakora mbura ni yurire mukulima ni aremire ni twarima migunda no bataraitha iyo ugakora ni yarehwo nyingi na ni yathirwo rimwe ona gutuika ndimenyekana nginya uri thiaga igathira na bataraitha ikero ni kuigana wakulima ni maundu matamau ma urimi magiririo. Penda wakati wabunge wanarudi kwenye bunge yapenda waongelele sana mambo ya ukulima kwa sababu wakulima wanaelekea mashambani mwezi wa 3 hapo ili waweze kupata mbegu wakati unaofaa na pia kupata fertilizer wakati unaofaa. Makiaria guku Eldoret county-ini ya Uasin Gishu ona kuhana oro uguo ni mathiete na mbere kugathiriria thirikari ni undu wa makinya maria ikoretwo igitacukia niguo guteithiriria gucokia thi ngarama ya urimi. Undu uria wa ma ni ati ona ukihuraga ona tukiaragia maundu maingi maria thirikari yetekire na maria ikite gwiciria nie mwena wa kuhe president pongezi mwena wa fertilizer nie ndikiuga ndandeithie to tani nene mohoro wa matondu migunda mwene gukombora ngomborete koro nguraga fertilizer uria uma gaciringi 3,500 ndingihota kurima migunda iyo uguo hau no nyambe njire president ni pongezi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro ceceni hakuhi nawe Tutirihire kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria Kenya ni mathingatitwo mathuragia atongoria mari na cioneki ngiteithia kunina moritu maria mari namo moritio magathura atongoria mari na utaramu wigie ugima wa mwiri githomo watho na aria mangihota kurwa na ungumania kwa imana. Munini wa gavana kaunti-ini ya Kiambu Rosemary Kirika niwe wikitie ritana riu akiuga iki yakura mari na mweke munene wa gucenjia bururi na njira ya guthura atongoria mari na ikiro njega aritie ari kanitha-ini wa IPCK wa Gatunguru kuria Gatundu ya Rugongo. We prepare to elect our leaders. I want to guide our voters that there is one very crucial question they are supposed to be asking themselves when they are deciding on the leaders they want to put in place. And the question is, what is the source of power for this leader? For example, every leader has authority and power based on their position. Can you elect me because I'm an expert in a certain area? Can you elect me because I have information concerning how governments are run? Can you elect me based on my character and my values and virtues? Electorates, would you deny someone who has very good character, someone who is an expert in governance, will you deny them a chance of leadership because he does not have money or she does not have money? Iraitukia ndagika 14 riboti ya mwandiki witu wa Mwangi kuma kuria mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu niyo yatuhigira mohoro maitu ma Inoro hwaine thaa 10 njira ithiranite ni kwamukira matemo wona ciahanda thaa 11 kinyitanira na Jeff Moga wa Waithira kiana hwaine mwega njitagwo Ng'ang'a